igoti no ritwarithie ndeto gituika muti. Koguo my question is inyue mwarega guthie ri na hihi ni mwakiraga guthie ri mugo safaki mutigo safa search tondu the fact ati mutinathi igoti-ini yes dina mweheria list ni ya beneficiary very good no riu gwakinya ni haria migaire indo mugambo wanyu ndukuiguo tondu ni kona riu mundu ni agithia akauga nie ndinaiganira haha niguo koguo mwaga ku participate riu mugagikora ni mwakigairwo indo iria kuringana na andu aria angi maugire no ti woni wanyu koguo woni wanyu ni gukorwo wagite haha no tondu igoti ni ria muhe opportunity ya gukorwo mugithie kuheana position yanyu na ni mwarega na mutira renounce mutirauga ni mwarega na mutirenda kugaya niguo mutiugite mutirenda kugaya na mutirenda andu aria marenda kugaya mathie na mbere murenda guikara mumanyitiriire hau riu igoti no rigithie na mbere no muhaka mwambe muheo that opportunity. Very good. Now grant igithie iheanwo andu amwe matamenyithitio kana andu amwe beneficiaries amwe mataparticipate na matiaheirwo chance iyo grant yo no icoke kanjwo baadaye ona mangikorwo mehanda na magekirwo thini wa beneficiaries ona mwekiritwo haria no signature cianyu itiriho na hatire na uira wa kuonania ni mwetirwo mukiaga guka andu acio mangigacoka mamenye na andu ingi ni mekaga uguo ugakora succession irafairwo na thiri niguo mugacoka kumenya indo ni ciagayanirwo mona survey yoka gwatura migunda angikorwo migunda ndiraturwo migunda ĩ sawa ni guthie gu transfer yo riu mutikimenyaga kinyagia when it's too late ugakora indo imwe ni kwendire endio na mutioi so now application ino riu ni complete riu mwe ĩ sawa yakinyanira oguo mwagirirwo ri kumitwara magoti maria twaugire aririkana ni twaugire kuri igoti nene riria rithikagira macira maku ma milioni 20 guthie na iguru na angikorwo estate ni the ya milioni 20 riu gagithie magoti maya manini na angikorwo kiri muithiramu ugathie Kadhi's court koguo wina application iyo riu ukeyuria ni igoti ririku riu turathie no riu macio ni mawira riu mama wakiri riu ucio ni wira wa wakiri so ugatwara application iyo kuri igoti in registry ukamirihira now warikia kumirihira watho ugete gikuo o giothe no muhaka githitango thiine wa gatheti ya thirikari koguo ni kuga wamitwara haria igathie gatwarwo ikanirirwo thiine wa Kenya Gazette na yanirirwo Kenya Gazette purpose ni imwe ni ku notify mundu wothe ungikorwo na interest amenye ati ni kuri na gikuo kia mundu fulani gia thitango na indo ciake ni iragaywo angikorwo ni ari na thire waku ri hau niho agiriro ni kumenyera niguo angikorwo andu aria mara propose haria ti beneficiaries ri hau niho umenyagira now warikia kumenya oguo watho ugite kumania na muthenya uria Kenya Gazette yauma date ya gatheti iyo wina nduku 30 cia gukorwo githie kubinga igoti kuhe andu aria ma proposal ta administrator koguo hau niho ufairagira kindu gitagwo objection ukauga ni ura object mundu fulani gutuika administrator ni tondu wa gitumi kimwe na kingi either ti beneficiary either ari list ni ya haraihu muno ni arugire raini kana maundu ta macio na no muhaka umekire within 30 days wamekira nja ya 30 days objection yo ni guteanirio tondu gukorwo mekirite nja ya matuko maria mathirite niguo riu ni ukoraga andu ni kugayana maragayana indo ugacoka wakora mundu ngi ni atengera gwikira objection document ni njega no yekirwo kahinda karia gatagiriire koguo cira ucio guthie igoti-ini ugacoka uteanirio koguo ni wega mundu kumenya angikorwo ndurenda mundu fulani atuike administrator kanya gaku ga kumugiririria ni nduku 30 kumania na muthenya wa gatheti na riu njuri atiriri gatheti no amita ki Kenya Gazette yonekanaga kure kwa government printer riu ndugwikorwo na ihinda iraya muno gwikaga atiriri Saimo watho ri ni watho wenyewe ni watho no watho wenyewe ni ugaga mundu wothe ni ajui no watho urauga niguo
ate everybody is assumed to know the law. Koguo ndũngĩthiĩ uge ndũĩ nĩ kũrĩ kĩndũ ta Kenya Gazette. Now gatheti ya thirikari ĩrutagwo o Friday. Tiga ici rĩu tũrakĩona nĩ ira kinya thaa thita icio. Ici nĩ ciarehire thĩna rĩu. So no gatheti yumaga every Friday. Wathiĩ harĩa government print harĩa Haile Selassie Avenue. Nĩ ũkũheo copy ya maũndũ marĩa mothe manĩrĩirwo ma wiki ĩyo. Angĩkorwo nĩ ikuũ iria ithitangĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ ũkũheo copy ya notices icio. Rĩu ũkĩrore kana nĩ hakĩrĩ gĩkuũ kĩa mũndũ ũngĩkĩmenya, kana mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ na gathirĩ gaku na nĩ akuire, kana gĩkuũ gĩake nĩ gĩthitangĩtwo. So notices icio ciumaga every Friday. Wafaira objection, again tore tukugĩte hĩndĩ ya citation, no mũhaka rĩu objection ĩyo yambe iguo mbere ya succession ĩyo ĩthiĩte na mbere. Koguo igoti rĩa mbere ithikĩrĩrie mũndũ ũyũ arabinga nĩkĩ. Na angĩkorwo kũbinga gwaku nĩ kũrĩ na merit, then igoti rĩgakiuga mũndũ ũcio ndakũheo grant gwĩkĩrwo andũ angĩ. No angĩkorwo igoti nĩ rĩona atĩ objection yaku ti justified, nĩ tondũ ndĩrĩ na itũmi njega, kana nĩ justified no ya fairwo nja ya mahinda marĩa igoti riugĩte, then objection ĩyo nĩ ĩgũteanĩrio na rĩu igoti rĩkiuge ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere. Now angĩkorwo objection nĩ yateanĩrio kana gũtirĩ na objection, after ndukũ 30 ciathira nĩho mũndũ aheagĩrwo grant ya mbere. Grant ĩno ya mbere heanagwo ĩkoragwo ĩrĩ limited, nĩ ya gũgwĩtĩkĩria kwambĩrĩria rĩu kũrĩha mathirĩ marĩa marĩ ma estate, gũthiĩ gũthitanga andũ arĩa marĩ na thirĩ wa estate, na gũthiĩ kũngania indo iria ciagĩrĩirwo nĩ kũnganio nĩgetha iprepaywo kahinda ga gũkinya ga gũthiĩ gũcigayana. Koguo grant ĩno ya mbere nĩ gwĩtĩkĩria mũndũ either rĩu no ũthitangwo we waheo grant, no ũthitangane, no ũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa estate yagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ririkana nĩ twarĩtie ũhoro wa limited grants. Grant ĩno yoka ndũrabatara limited grants. Angĩkorwo nĩ tenant marĩ kuo no ambĩrĩrie kuoya rent. Angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩrabatara extension no wĩke extension. Angĩkorwo nĩ contract irabatara gũsainwo, grant ĩno nĩ gũgwĩtĩkĩria rĩu ũkorwo ũgĩsaina maũndũ ta macio. Koguo ĩgũteithagĩrĩria kũmanage estate, na ĩgacoka ĩgagwĩtĩkĩria gũthiĩ kũrepresent estate thĩinĩ wa macira marĩa marĩ igoti-inĩ. No grant ĩno ndĩgwĩtĩkĩrĩtie kwambĩrĩria kũheana indo kana gũcigayania, no ya gũgwĩtĩkĩria kũmanage na kũpreserve. Tũrũgamĩre hau tondũ ndĩrona tarĩ ho rĩu ũhoro rĩ. Gwĩciria ya gwĩtĩkĩria tu kũmanage na kũpreserve. Koguo he kĩndũ kĩngĩ gĩetereirwo, na nĩkĩo ndauga nĩ grant ya mbere na nĩ limited. Thank you. Ana namba wakiri. Namba yako nĩ 0727 059 050 0727 059 050. Koguo next week tugathiĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ na gĩgakorwo gĩ kĩa mũico. Rĩu tugere succession. Bye bye. Asante sana. Thank you. No geno tuko mwega. Ona inyuĩ taguo. Na angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda gũtonya thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Ngema, nĩyo Ngema Cultural Association.